Nyota wa gweterera kiraniro gia thirikari ya Jubilee kuri ciana cia thukuru wa muthingi riu kiahota gukinyanira thutha wa itena ria mbere ria mubango wa kuheana laptops guthundurwo cukuru-ini ngurani. Tenda ya kuheana laptop icio ihetwo university cia Moi na ya JKUAT. Itena riri rikuhutia arutwo 11,000 a kuma thukuru 150. Thukuru icio iria itanyitwo kwamukira laptops kiumia turorete ne cigathikirwo mawatho maria no nginya cihingie mbere ya gukinyirio mutaratara ucio. Mawatho macio ni hamwe na gukorwo na thitima cukuru-ini, gukorwo na ugitiri murumu, undu umwe na gukorwo na arimu mena githomo kirumu gia computer. Thukuru itu ni twikirite thitima, twina computer room ni twikite wiring, koguo no ihuthike, although tutirikitie kumiaka ni renda finishing wega. Uthuthuria wa Inooro TV wonanitie ati thukuru ngurani ni ciingitie mawatho macio na kiria metereire ni laptops. Thukuru-ini wa muthingi wa Kiambu, kirathi kiria gigukorwo gikihuthirwo ni giki na dalili ciothe cironania ati ni kirathi kia mwanya. Dirisha ciakitwo na njira irathingata ugitiri, naguo murango wakitwo na cuma nditu, undu uronania ni kindu kia goro kirikoragwo gikiigwo guku thiini. Macini cirihingagirwo ndiro-ini ino iria yakitwo na thimiti na murango ni wa cuma, na thukuru ucio uri mutaratara-ini wa kwamukira obithaa wa borithi uria urirutaga wira wa kurangira thukuru ucio tuku. Mwena wa Kirinyaga, thukuru iria ciamuritwo ni cigucitie thitima na ni cirataririo uria cithite na mbere na gwithagathaga mbere ya gukinyirio macini icio. Already ni tutwaritwo training, ni ndiri umwe na arutani angi eri, so 3 teachers already ni maturainitwo kuhuthira computer. Thukuru 150 na arutwo 11,000 nio matanyitwo kugunika itena-ini riri ria mbere ria mutaratara uyu. Thutha wa kurugangirwo ciganona, riu arutwo ni mehariirie kunyita ugeni. Ngiribotera Inooro TV ndi kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Waweru wa Nyambura.